Gatha cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho na ihinda rĩrĩa rĩtũ gũkwamba gũteng'era kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay kũrĩa mwandĩki witũ Gatete wa Njoroge ehandĩte cemba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasipul kũrĩa ona kuo gũgakorwo gũgĩtabanio gĩthurano kĩnini mũthenya wa rũciũ. Gatete angĩkorwo nĩ ũranjigua na njĩra ĩgwete tũtarĩrie ũrĩa meharĩrĩria ma mũthia ma gĩthurano kĩa rũciũ marathiĩ na mbere. Thengio muno Ketwa Muthoni ndi guku mwena wa Kasipul haha ndi thukuru wa anake wa Agorosare na nikuo guku maundu ma mehariria magithurano kiu kire marathie na mbere thaa ici ni gukuonia mbica icio no nituma kundu gwetu kuretwo Kosele na ku tuma na nene tuma na minister wa ugitiri na niwe Kipchumba Murkomen na uria ni munene wa IEBC ogwetwo Erastus Edung Etekon ni mauma na mucemanio munene muno na agitiri ya guku netuona anene a thigari ni mauma guku na mucemanio ucio uma wa kurikirira ati maundu mothe ma ugitiri mesawa nituona mucemanio ucio anene acio eri ni moka na ni maika na ni makorwo na mucemanio na anene acio a thigari na thutha wa mucemanio ucio ni matwariria na munene wa ugitiri na wene minister wa ugitiri newe Kipchumba Murkomen ni atutariria ati mifango yothe e sawa na maundu maria uga kit no gwirire ati ni uga ni meko make sure ati kundu guothe kwina ohoro uyu wa andu guthie na kuhura kura mena ugitiri wa kuigana ona guku Kasipul ni ugite egukite guku ni tondu ni kurari na ngucanio hau thutha wa aria marahuranira gite giki kia obunge wa guku Kasipul na Murkomen yoka na kiuga ni oka nigetha kwariria andu aguku na kumera ati thirikari nerehete thigari akuigana guku nigetha andu aria makaumira rucio guthura mubunge wao matigakorwo na thina o wothe ni acoka auga guku ni gukorete na gusha ni gukoretwo na maundu maya tungiuga maundu ma gunza na kaya makomboragwo nigetha makarehe funjo kundu kwina maundu maya ma kuhura kura na nakiuga thirikari ina nekirete mifango ya ku make sure ati ni marahota kudina aria mangirehe maundu mau ma gunism ni mauga ona ti anake acio tu ungikorwo ni we ni woka ni undu wa guthukia thayo mwena uyu thigari mekuo kudeal nawe na ni akiuga ona ni megwika patrols na ku make sure ona gari iria ciraingira guku gutigakorwo na gari irarehe anake aguka kurehe bara kundu guku na ni akiuga ona uwe unginyitwo ni ngari yaku ikuite anake aria maroka guku guthukia thayo kana ikuite indo cingitumika guthukia thayo basi onawe ni ukunyitwo na ngari yaku nayo ehotwo na ngari yaku kunyitwo nake munene wa IEBC ni okana ni akiuga atiriri okite guku nigetha ku make sure maundu mothe me sawa na ni akiariria andu na akiuga na uga ati ni meko make sure ati ohoro uyu ni uguthie na njira iria yagirire na era andu aguku matikamake IEBC ni haririe wega ni undu wa process iyo riu ni maria kuria mwena wa Kosewe no ni mahota kuma guku ndamenya munene wa IEBC athie mwena wa Mobatha nake minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen athie na kuria Maraba kuria bado kwena maundu ma githurano kia mubunge wa kundu kuu no thaa ici muhuri bica wako angikuonia no akuonie kwena process kiria kirathie na mbere thaa ici Kate ungiona TV-ni yaku aya ni aria avitha akurugamirira process ya kuhura kura aria me haha thaa ici aya ni aria tumetaga presiding officers na deputy presiding officer aya ni aria magakorwo kuria polling stations
ni makinyete haha ni kwina marua maraheo marikia kuheo marua mau Kate ni mekuheo indo icio cia kuhurira kura kwina mathanduku na nyamu icio ciothe cia gutumika ni undu wa process ino ya kuhura kura nicio me haha ni kuma mathaa ma thaa 8 niguo wira ucio ukwanjiriria wa kumanengera indo icio cia guthie nacio nigetha polling station cikoro cie tayari ni undu wa rucio andu aguku Kasipul meyumirie na majie maundu ma kuhura kura. Kate twi guku tuguthie na mbere kwira arorieri aitu niki guthie na mbere twi guku nginya ndagika ya mwisho hindi iria uria ugathurwo egutangathwo. Kate thengio muno Gatete.